Tariki 3 mweri-ini wa keri nĩrĩo igoti rĩa Naivasha rĩerekereirie itua rĩarĩo rĩa kweheria ciira ũrĩa ũgũmĩire andũ 8 arĩa nĩ hamwe na mwene ndemu ya Solai, ndemu ĩrĩa yaunire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ona ũthũkangia wa indo mĩaka 2 mĩhĩtũku. Maita macio mothe tũkĩte maita 5 tũkagira o rũcinĩ tũtikomaga tugoka nĩgetha tuoneka nĩ tũkuona haki, gũtirĩ haki ona ĩmwe tuona. Marigĩrĩrio nĩ kũigua atĩ batĩri nĩ arekererio. Aikari a Solai makoretwo makioroteria kara rũhonge rwa thitango cia muingi bururi-ini na kuga nĩruo rũtũmĩte kihoto kĩao kwaga kuona ũtheri. DPP ndangĩendia, ndarĩ na kihoto gĩa kwendia haki itũ. Ũguo igoti nĩ rĩagĩrĩire kũrora ũhoro ũyũ na njĩra njega, rĩone atĩ DPP gũtĩra kwa DPP ũcio nĩ thĩna wa DPP. No rĩu mutongoria wa thitango cia muingi nĩ athiĩte igoti-inĩ inene akienda itua rĩa igoti rĩa Naivasha rimurikwo keri, kuona ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia andũ a Solai arĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 2 makoretwo na kĩgirĩko. We have served our application for revision against all the accused persons. Each one of them has a copy, and among the issues we'll be raising, it will be unfair for me now to go into the merits. Naruo rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia andũ rugĩte tiga gũthiĩ igoti-inĩ no matanyĩte kũgĩa na gĩathĩ na rũhonge rwa ũcirithania igũrũ rĩgiĩ mũcirithania wa igoti rĩu Kennedy Bidali. This is not just any case. This is a case of public interest. The victims are still crying. Even to date, the victims are still crying. No one is there to represent them. Mwĩhoko mũnene wa aikari a Solai nĩ gũtigĩrĩra kihoto kĩao nĩ gĩathingatwo ciira-inĩ ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 18. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.